Muthuri Kamitha anywa. Wanyo. Ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩguo tũgomithania. Tũgĩthiĩ mahoya o wega. Mahoya ndonire marĩ successful mũno. Na ndona rĩu andũ marathiĩ o mohĩgĩte o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Na rĩu makinyĩte harĩa makũrĩa mbembe. Gũtirĩ mũndũ wakaria hau. Na andũ nĩ mohĩgĩte na njĩra nene mũno na magatiga gũkorwo na guoya mũndũ akĩhoya Ngai wa maithe make. Na ũhoro ũcio ũkangenia mũno na ũkanjĩkĩra gĩkeno ngoro-inĩ nĩ ũndũ ndona maũndũ matiracoka na thutha no mbere marathiĩ namo. Na harĩ o hau rĩ, nĩ ngwenda ngũthomere message haha. Muthuri Kamitha. Erauga, hello Mr. Kamitha. I'm Ndongo Kagwema, psychologist working in Ndaragwa, Nyandarua County. I'm a keen follower of your podcast and highly interested in Gikuyu way of worship and service to Guy and humanity. I thank Mwene Nyaga for having met you and so far enjoying the fruits of Gikuyu way of worship in all my endeavors. My question for today is about esoteric wisdom, particularly Gikuyu Kabbalah. Mr. Kamitha, I have seen Jewish Kabbalah published and have gone through it severally. This grew my interest and I have searched for Gikuyu Kabbalah online, but in futility. Now, my question is, do we have a copy of Gikuyu Kabbalah that we can refer to quench thirst for esoteric wisdom the Gikuyu way? Ndongo Kagwema nĩguo orĩtie. Nĩ kũrĩ maũndũ merĩ ngwenda kwaria kana ndingĩgweta. Yes. Ũguo ũrĩa mũhite mũno wa Mũgĩkũyũ ndũkĩagwo. Na nĩkĩo worldwide gũtirĩ bũrũri ũkĩaga ũũgĩ waguo. Tarĩu ũũgĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ Kabbalah ya Mũgĩkũyũ. Kabbalah ndingĩmĩtaũra na Gĩkũyũ nĩndakuga magic. Ũndũ ũrekĩka na ndũramenya kĩambĩrĩria na mũico waguo no answer ĩrĩho. No gũtirĩ ũndũ ũtarĩ answer, no nĩ atĩrĩ, ũũgĩ wa Mũgĩkũyũ ndũtwaragwo thoko-inĩ. Kũrĩ ũũgĩ maregaga naguo. Na ndũngĩheo mũndũ atambĩte gũtuĩka inducted. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩ, mũndũ ambe akunũrwo. Na nĩguo akunũrwo rĩ, akeragwo ndũgeke ũguo, ndũgathiĩre gakira kau, ndũkanine andũ na gakira kau, ũikare ũũ. Na hĩndĩ ciothe mũndũ arĩ kũrĩkia kũgĩa na ũũgĩ wa Gĩkũyũ ũrĩa mũkaru, nĩ arĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtithagio. Na gũtirĩ profession nyingĩ ũtarĩ mwĩhĩtwa ũrĩa mũndũ ehĩtithagio. O ta ũrĩa wĩhĩtithagio thigari. Ũngĩthiĩ PTS, no kũigua ikĩhĩtithio. Although nĩ macokaga kwaga gũikara thĩinĩ wa mĩhĩtwa. No tũrĩ gũkinya maũndũ esoteric. Maũndũ marakuhanĩrĩria na njata na maũndũ ũũgĩ ũrĩ igũrũ mũno. No mũhaka mũndũ atuĩke inducted na acoke ahĩtũkĩre kana aheo akanio na law of science. Ũguo nĩ kuuga ũikarage ũtakwaria na kĩrĩra kĩu ndũkaũkaria na mũndũ. No mũndũ hihi ũngĩkorwo akunũrĩtwo ũrĩa ũkunũrĩtwo. Na gũtirĩ bũrũri ũtarĩ kĩrĩra kĩhibe. Rĩu ũngĩthiĩ Amerika nĩ ũgũkora marĩ irĩra ciao cia science na nĩ mahingaga mũno. Ũgakora itirakĩo. Wathiĩ kũndũ tarakĩa nĩ ũgũkora marĩ ciao irĩra ciao. No irĩra cia mabũrũri macio is all about science. Nĩ science ĩrahutania na defense cia bũrũri. Ũguo nĩ
kuga akro ni mu America kuri kundu gutagithi mundu atambite kororo wega niguo heo kirira kiu neruo uhoro udumenye ukauma nja ona igia maheagwo irira icio cia military iria very defund matiumaga bururi wao na angĩkorwo nĩ ararona angĩtuĩka nĩ agwĩcirirwo nĩ agũthiĩ gũtarajia orĩre kuo nĩ kũragwo moragwo tondũ immediately that information nĩ yarĩkia kuma bũrũri ũcio nĩ wathira thĩinĩ wa nĩanjĩra ndaigua auga nĩekĩte Jewish Kabara nĩ amĩũĩ ona nĩ kũrĩ Egyptian Kabara na Gĩkũyũ Kabara auga ndarĩ literature yayo Gĩkũyũ Kabara ndĩkĩagwo mundu akunuragwo agaikara nayo tondu ũyũ nĩ ĩtũmagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna bũrũri wa Kenya ũngĩũkĩrĩrwo nĩ bũrũri ũngĩ andũ aya expert a Kabara nĩo macemanagia na nĩo metagwo bũrũri nĩ ũgĩire na thĩna tũgwĩka atĩa ona mũndũ ũgwĩtwo Sulaiman Solomon nĩ arĩ na atũmagĩra Jewish Kabara no in times nĩ acokire akĩũra nĩ ũndũ wa kwaga original Jews kana original Jews itũraga arĩa marĩ kuo ti original nĩ andũ mathire in the dispersal yao makinyitana na ndũrĩrĩ ingĩ ona angĩ gũtirĩ andũ marĩ Wayahudi wao nĩ ta Ayahudi angĩ marĩ Uganda nĩ Wayahudi wa gũthoma Bibilia mũndũ akebandĩka nĩ Mũyahudi amwe nĩguo mahana no natural Jews icio nĩ ciathirire na Kabara yao ĩgĩthira ũguo modern Jew no athome Bibilia na athome na ndangĩhota kũrekia mũtĩĩthĩ gũtuĩke nyoka icio nĩ ciorire maũndũ maya matigarĩire bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ na matigarĩte tondũ namo matiũywo nĩ andũ aingĩ na Kabara ĩno no ĩgeragia kũrehwo thĩinĩ wa makanitha nĩ mapasta na yanarema na nĩ ũndũ wa kũrema gũkona pasta nĩ akũhota gũthiĩ kũrĩ kwa ndũrĩrĩ handũ ha receive Kabara akoya energies from departed spirits cia andũ acio ũgakĩonaga nĩ areka maũndũ na mũkagega no ti Kabara kĩrĩa aratũmĩra nĩ spirit foreign spirit agakĩigĩra akenderio agoka gũtũmĩra thĩinĩ wa mahunjio make no ũyũ ti Kabara Kabara kũringana na history ya yoyo no athũngũ matiendaga kũdiscuss mũno ũhoro ũyũ kana andũ erũ Kabara ya yoyo original nĩ ĩkoragwo na Mũgĩkũyũ na nĩ moyo ũguo nginya missionaries magĩũka gũkũ ona thirikari ya Queen Victoria ĩgĩũka bũrũri wa Kenya nĩ moĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩ Africa na kũrĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo Gĩkũyũ na andũ aya nĩ related na andũ marĩ Palestine na Kabara yao nĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno reke tũmĩthome no tũmĩtũmĩre na nĩkĩo early days cia colonization andũ aya marĩ gũkũ makoragwo marĩ white missionaries nĩo makonsultagwo tondũ nĩo maambire gũtwarwo mũikarĩre-inĩ kana cikaro cia Gĩkũyũ ũguo white missionary agoka kwa mũthuri na agaikara ta mĩaka ĩtano na ndiangaria ka center ya kanitha wake no akuma kwa mũthuri ĩrĩa ĩngĩ yarĩ anthropologist arĩa mokire a mbere ona gwakinya handũ ũkona ta ithe wa Louis Leakey nĩ akũencourage Louis Leakey akũre na ciana cia Gĩkũyũ na athiĩ arue irua rĩa Ũgĩkũyũ na acoke ahane ta arangirio kũingĩrana na athũngũ
ati onagire University of London niliorikie kiratu muisirike uguo nari London akihura football tondu ari footballer arahura kuguru theri tondu ekira kiratu cia kuhura football kuguru kuri undu kuri monyoro ni kiratu iyo yari a very special mission igiraku no ute buri ya mbere ya keri na ya gatatu nibo uheo kirira kiajeta. That is especially critical. Nona wafuri marora matirona ole ni wito oye kuyo gukirage kuyo na Louis Iriki are mamui daragia uria mafara Catholic amatari ni maragia aragia fluently Louis Iriki agia hili hau kanyumba gatini ari gikuyu ogwikira ni muthuri mu gikuyu tondu aya ni ndio nao na aruge na ihia gikuyu ona kahirito ria gikuyu etagwo Karuigi nigo hari kanyamu kenda kanyitwo ta mu gikuyu no thutha wa irochi wothe kuri kindu Louis Iriki kirekera muno kuandika volume itatu cia Southern Kikuyu volume itatu cia kirira kia Gikuyu iyo ni watu tigige adiki na kinyomu ni marketable na buku yandikitwo authoritatively na utigane Louis Iriki gukoro bosi yake gikonde giake ni mweru na ni yandika hindi ciothe kuria ndiraandika ari mungu kiragi kuyu kiregi akinyagirwo ni Gikuyu kabara na niko mungu wa turi kumineri ara makoro kirinyaga ni makoro mari custodian ni repository ya Gikuyu uria wahi bifu ana iwo mundu tuespekera na kia mariku tuya muga mariku mari hatumone euke uneke kiorimu you might be own business na might be their own business digo tira kore muduriro auga ne agoka kwa mundu no ndi no kora mundu ehete me hangu muno ati akore afuri lige muri cibye ndungimenya niki onake ko mundu ni akoheni gare yake akagwa nikoro na nduri are ikumine akirinyaga which is very very impossible ugo tikiotika tuvuniendo mehito minene muno nudo wao yore mani na kuo nudo wa community yake kuo niki amoni na dikikame ni mali kuo nigo twari izo kuria mani makanya mukira kaikana now lived for more than 30 years itakomenya kakoraga nidira supplies adwadio muno mali makururi make magatuma tu message twakwenda kumenya iha hatigiagatia na nikyo makwihoko gukoro mari interested na indo ciari kuo ciari masinagogi matene muno ituraithia na community for thousands of years no kona ni andu humbled ni undu mari na kirira kia chata esoteric wisdom na mari na magic Louis Iriki aruta mburi ya mbere na macelebrate hau gari Uingereza ya keri ya gatatu ndarutire ni yarigire athuri ni marigire kumioya tondu ni monire riu ari kurikia kuheo mburi ya gatatu thutha observations proper observations riu no hitukio aheo kirira ya jata riu magoki
nyumba yake waja atithia rure ikoda kuga ni aliyegerero ni andu ya kani athimagia gituka kikari mwana mundu umwe mutumia arure tondu ni moi muthuku ndangĩtĩkĩra kũrũithia mũka ũhoti ũgĩthirĩra hau ũguo hakĩgĩa na mbaria Gĩkũyũ Kabara ĩthiũrũrũkanagia na mũgwanja nĩyo Gĩkũyũ Kabara ona fans ĩngĩhota kũ-understand tondũ ihinda rĩa fans kũ-understand Gĩkũyũ Kabara bado na nĩkĩo njugaga na nĩnyandĩkaga na nĩnyandĩkĩte literature ya website ngauga brain ndĩkamenya ũrĩa ĩrutaga wĩra nĩtũgũikaikara tũmĩaka tũngĩ tũmagana twa mĩaka if it is possible kana mĩaka ĩngĩ igana rĩmwe kuma rĩu nĩguo brain ya humanity ĩhote kũ-understand kana gũthondeka hii computer ĩkũhota gwĩka solution imwe kĩkagwo nĩ brain na brain ĩmendĩraria ũhoro nĩ brain ya Mũgĩkũyũ na brain ya Mũgĩkũyũ nĩ kũ-activatwo ĩga-activatagwo ũrĩa ũstataga engine ũkaigũrwo nĩ ambĩrĩria kũruta wĩra nĩguo tombo ĩkagwo ũka-activatwo na njĩra ya process ina na nĩkĩo wĩra wakwa wagirio kĩoyo kuma mbuku-inĩ yakwa ũgĩthondeka thenema ĩretwo Black Panther nĩko thĩinĩ wa Black Panther nĩ ũraigua na mararia about the tree of life yadaptĩtwo kuma kũrĩ wĩra wakwa ona ũrĩa ndaindatwo nĩguo mathakĩte thenema na thenema ĩgatuĩka globally one of the greatest films ever shot nĩ ndamenyaga ũndũ ũcio no ũthiĩ noguo kũrĩ maũndũ itahutirie no ngĩandĩka nĩ process nĩ kwĩra Mũgĩkũyũ ũreĩta Mũgĩkũyũ harĩ kaũndũ kangĩ rĩu ĩtuĩkĩte nĩ global na thenema ya Black Panther ĩgathiĩ mũno no nĩ ngũririkana tũrĩ na Professor Auma Mugathiĩ maũndũ mangĩ tũrona gũkũ maũndũ mangĩ marĩ gũkũ tũgatiĩtĩrĩra namo ndiamenyire ũrĩa augire hĩndĩ ĩyo no rĩu nĩmenyaga Professor Auma Muga kũrĩ ũndũ onete atanakua nĩ ndarĩ na script ithathatũ njabatiĩ gũthakwo thenema thenema ĩngĩ ndigwĩkira humanity nĩyonete icio ngĩamba ngĩcieheria ĩmwe information ĩmwe nĩ connection ya Mount Kenya na Mount Kailash ĩrĩa ĩngĩ kwanagia hĩndĩ mũndũ nĩ athire Kirinyaga na disappear no ta disappearance ĩrĩa yonekaga Bermuda Johanna ndege yoka ĩkaingĩra handũ ĩkagwo meri ĩgathiĩ ĩkagwo thutha wa mĩaka ta 10 ĩkariakia macio nĩ maũndũ marĩa makoragwo marĩ Kirinyaga na mũndũ ũrĩa ũmoĩ nĩ Mũgĩkũyũ nĩ gũkinya handũ mũrĩ na mũndũ ũkona nĩaga na agacoka rĩngĩ rĩu ndĩtũikie ciakinya hau ikiaragio na tũtiaragia nĩcio strength ya Mũgĩkũyũ ndauga nĩ ithuĩ twateithirie Joshua kũhora Jericho nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ kwĩmena akĩmena tondũ Mũgĩkũyũ nĩemenete mũno ũkauga gũtingĩthiĩ ũguo ndiũĩ kana nĩ kũmena kana nĩ ngoma cia hũra ciao ũrera mũndũ na wamwĩra twahana wona twaikara wona
community kuri Kikuyu mithemba ĩrĩ kuri gĩa Kabiru na kuri Gĩkũyũ gĩtarĩ gĩa Kabiru kĩrĩtaga Gĩkũyũ gĩa Kaina. Wĩga ũndũ ũngĩ nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa arauga na kĩgethi kĩũragio nĩ andũ arĩa moĩ mũno arĩa ũngĩ mũno na maũndũ ma history ũgakĩmũtarĩria gĩkĩ gĩa Kabiru gĩtiarĩ gũkũ. Lakini ndona mũndũ ũkũnjĩra hapana na ndigana na experts. Ndona mũndũ ũkũnjĩra ĩyo nĩ perfect. Na kĩrĩa gũka na maratathi make akanjĩra handũ haha kĩũria gĩkĩ nĩ tũrĩtie Jomo arĩ University of London. Kĩũria gĩkĩ nĩ ũrĩtio Jomo arĩ University of London Center ya African na Oriental Studies. Center ya maũndũ ma Africa na center ya maũndũ ma Asia. Mũndũ agoka ũguo na mũgeni wa kawaida tukonana agoka na kĩũria ngona kĩũria gĩkĩ nĩ gĩtũkũrĩtie na ndoya mĩaka mĩingĩ. Na nĩgũthiĩ website ciakwa na gũtaũra wĩra wakwa na Gĩthũngũ nĩkĩ tũkamũrie ũrĩa ndĩgĩcokia ngona mũndũ nĩ atuĩka ona ũkona nĩ akinya handũ ahana ta homa tondũ na Gĩkũyũ kĩndũna tũmũndũ tũu tũreka Gĩkũyũ gĩkai tumĩte ha kĩrĩa gĩatũma double ũguo nĩ Gĩkũyũ Kabara. Gĩkũyũ Kabara nĩ mũbatiĩ kwĩha gĩtĩo mũno. Unfortunately ndĩrarĩria andũ anini mũno arĩa mathiaga online. Batiĩ gũkorwo ngĩarĩria andũ othe, andũ aogĩ na matarĩ ogĩ na ciana na atumia. Ũguo nĩguo civilization ĩtambagia. Ona ndiũĩ kana mũramenya nĩkĩ kĩagĩrĩire ngoro itarĩ in any radio station. Thĩna wako wambĩrĩirie na Athũngũ marĩ Mũthaiga Country Club. Mũkĩona mũndũ ũyũ nĩkĩ nĩ mbegũ ĩrĩkũ arahanda. Ngĩrĩkanĩrio na Jojo ona kĩbindi gĩkĩ mũndũ ũyũ nĩarera andũ ũru, mũndũ ũyũ nĩaragarũra meciria, nĩarehe maũndũ andũ aya anini maũndũ matabatiĩ kũmenya. Nake nĩ ũrimũ wake kĩambĩrĩria gũcokia. Tũkĩrĩ handũ hanene mũno no na kũhana ũguo tondũ Ngai tugaga nĩwe woma. Ndeto citũ rĩu arĩa marakua na njĩra nene nĩ Black Americans. Thutha wa Hollywood kambuni ya Yahudi gũthondeka thenema na wĩra wakwa thenema ĩkĩ actors na nĩ andũ airũ. Gũkĩoneka nĩ kũrĩ Tree of Death na Tree of Life Mount Kenya na Ngai wa Gĩkũyũ na Adamu wa andũ airũ nĩho wanyororokeire agĩkorwo mbĩirwo mũirĩtu kana mũtumia ũgwĩtwo mũmbi. Rĩu nĩkĩo kĩgera kĩrĩa kĩra America today. Ũkĩhinga njĩra ĩno Ngai ahingũragĩrĩria. Bado ndirĩ ndĩragũcokeria Gĩkũyũ Kabara. No mũhaka ndiuga Gĩkũyũ Kabara nĩ kĩna nĩ gũteithia mũndũ tondũ ndeto icio ndaciũĩ. Nĩ kũririkana mũndũ ũgwĩtwo Minister John Michuki agĩĩta andũ na ti andũ ndĩrakorerwo andũ marĩ na kahinya maraikara thĩ over a cup of tea. Nĩ tũthondeke station na kamĩka heo time enda kwaria thikũ igĩrĩ arie no ũguo ũcio tũtigate na akĩingĩta
nitweciria guthondeka radio station ya maundu maya waria tondu ungithie nituguta ungi mungi muno na no uhote guteithia ciana iria turi nacio ucio ni minister gwitwo Michuki mundu ucio ni ari witå ndionaga kũnene mũno ũrĩa mũkuga muge no nĩ ari witå ndionaga kũnene mũno athi rĩrĩa marĩ on process ya gũthondeka station iria rĩngĩ maũndũ ma mũgĩkũyũ marĩa macenjie tondũ gũtirĩ handũ hangĩ mangĩiguĩka opposite mwena ũrĩa nake nĩ George mũndũ ndabatiĩ gũkorwo tũrĩte mĩkũtũ nĩgũtũma andũ marehe marũe mbara ona makĩtwara tũneko Muthaiga country club ũrĩa ndĩrathiĩ watĩpwo ona mũthũngũ akinya handũ kera ũrĩa watĩpa kero hau nĩ watĩpa hau nĩ watĩpa ĩguo nĩkĩ gĩkĩ marenda andũ aya ona nĩ kũrĩka mũndũ KBC mũngai wa mũkĩagia kĩrũ mũndũ very important wa bata mũno ũfikiririe program ya ũmũthĩ nĩrafikiririo nĩ mũndũ wa bata mũno na Sabina Chege niwe wera mũngai wa mũkĩagia fikiro nĩ ahe kũndũ imenya nani nĩ gũkĩria talk show ya ũmũthĩ about Cecil Rhodes. No Herodesia. Ya tujeni unafari ya mchirika kilimo. Maudu magi maniho. Na maudu magi no mugu ogihota. Kumatikode. Todo kirera kigitiga go nyatose. Kija go nyatu special na tuliacho mikuminere. Na tuliacho manyitika na dio na constellation ikuminere. No vikia maikaraga mwaka mzima. Noria inchaji wao ni mugo wakibiru. Ado ike ni marandika na magakonfisiana. Ati mundu wa kibiru ni mundu wetagwo kibiru na ithe etagwo mugo na ithe etagwo kibiru. That's nonsense. Mukutecho ni ithe kigucheju na iye nditu. Mugo wa kibiru ni title. Toreto tuga Firauni. Wakikuwa Biblia in Firauni akirehe thina ni ubati kumenya ni uri kutondu mahindi. Kwari na Firauni makini ya Egypt. Na ni kwari Dynasty Mothamaki urari uhoro wao urari uhoro wa mugo wa kibiru uriku ona tuko watandu yani ni mathi kuandika wa YouTube wandiko waro okona maya ni mahena ni etio ni mundu ubito na maheni mugo wa kibiru ogire mutinya ne okasa ni that's nonsense ni kauko kanini muno amugo toko ohoro ateti na ogakeithia urekirira mugo wa kibiru ho mugo wa kibiru akora uri chief custodian kanwe chief repository wa obi wa muiko kabara ehora o ejiru kanaga na mugwacha neniki uri wa kirina okorago uri maudu mugwacha neniki tukichia ugi ikora uri mugwacha itukichia ugi ikora uri mugwacha noto do mundu ni atire kanitha-ini athoma Biblia aiwa matawa mugwacha na makanitha mugwacha nato ne pastor utaramenya uri arauga todo ni tukia guthoma novo wati ukereka maundu ma Ngai makiricho na uneho na undovo hakabia maheni ni mundu athoma Biblia ara tena Afrika wa akiru no athoma gikemenya atia akiru meshaitoka akihikuru maisha makoro akianda the Bible kebatizwa geti
ogu niguo thina uria turi naguo muthi aria maheana ndeto cia Biblia is esoteric information ibuku ya guthomo ta ng'ano cia hekaya za Boaz tondu buku ĩyo irathia o esoteric wisdom maundu ma njata esoteric wisdom iria most powerful ni ya Mũgĩkũyũ no ikoragwo ithĩtwo harĩ athuri ikũmi na erĩ arĩa ũtangĩmenya nĩ ma tondũ no matingiuga nĩ ma nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa ĩrĩa mahĩtũkĩirio Jeriko nĩ Mũgĩkũyũ wa Jeriko yarũndirwo nĩ ũũgĩ wa Mũgĩkũyũ akĩrwo akorire Joshua akĩona mũndũ ũrĩ na rũhiũ arutĩte njora akĩrwo rĩu oka kũhũra ũyũ nĩ aramenya nĩ Mũgĩkũyũ nĩ aramenya nĩ mũthigari wa Kabiru na nĩo marĩ Palestine hĩndĩ ĩyo Gĩkũyũ kĩambatĩkana na Valley na sojourn ya mĩaka Egypt na gũcoka kwambata Mũgĩkũyũ arĩ maũndũ merĩ atarĩka no kĩheaga sifa nĩmo kana ũkenenaga nĩmo whichever way Mũgĩkũyũ kuma tene ndarĩenda gũ create empire Mũgĩkũyũ ti empire builder ko nĩ buildaga empire agĩa na empire nene gũkĩra ya British unfortunately Mũgĩkũyũ ndarĩenda gũ create empire ndarĩatuĩka empire builder why nĩ tondũ atũraga arĩ mũrata wa Ngai nĩona build empire nĩ akirĩti slavery na thakame ya Mũgĩkũyũ ndendanagia nawe ndũngĩmwendia Mũgĩkũyũ nowe mũndũ ũrĩa ũtarĩ waiga ngombo Mũgĩkũyũ nowe mũndũ ũrĩa ũtarĩ waiga ngombo ciana iguona ndarĩaiga ngombo ya Mũgĩkũyũ aigaga nĩ mũhoi ndungata mũhoi yakinya mĩaka mũgwanja ũgakorwo ũhete mũndũ ũcio freedom na ũkamwĩkĩrĩra mbũri kiugũ gĩake ũkamũha freedom na mũkĩtwaratwarana ũkamũkĩra na mbũri agatuĩka irio sana gũtirĩ handũ harĩ civilization teo ona Bible-inĩ ĩyo mũrathoma bĩrũ cheji mũingĩ mũno ũrĩa na andũ arĩa marĩ Bible-inĩ Ibrahimu arĩ na ngombo cigana nĩkĩo mistake Dr. David Livingstone agũthiĩ kũhunjĩria one of the greatest slavers of all time Mohammed al-Mujahid Tik ikamwona nĩkĩ mũrakua andũ a mũkĩendagia ngombo mũrendia ngombo nĩkĩ kuma East Africa mũgatwara kũrĩa mũratwara tũerire ũrĩa mwĩra no wendetie ngombo ta andũ arĩa marĩ no wataga ngombo ka waigĩte ngombo ta andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Biblia akĩmũtarĩra Abraham akĩmũtarĩra Kiothe Isaac Jacob na arĩa marendania Joseph akĩthiĩ Misiri Dr. Livingstone was forced to shut up. Now I keep quiet. Kĩhoto kĩu na gota mũgete mũndũ ndangĩkũgũ nĩ Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩonaga Mũgĩkũyũ ndangĩendia bũrũri wake. Mũgĩkũyũ by nature ndangĩendia bũrũri wake. Atĩ mũtiranda nĩkarĩre kĩra mũcoke ũgwe nĩ ndathiĩ kũharagania na nyũmbi. Ikĩrĩa spirit cia andũ arĩa marĩ mbĩrĩra itiendaga. Na arĩ kũingĩra hau no gatuĩka cast. Kana nĩ mũndũ mũme kana nĩ mũndũ mũka. Kũrĩ maũndũ ina civilization itũ
na nikio Ngai atuheire tabara very powerful ogioenga ndira marikirinya no ine create civilization ya mungu but they are silent tondu mahitukirio watu wa law of silence. Ndagĩtarĩ no ndĩrageria gũcokia kĩũria gĩaku. Na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩguo wecagwo na nĩguo ũtũmagĩrwo nĩ marigitari. Mũndũ nĩ okire nĩ arauga andũ ũkũmahandwo atĩa. As psychologist, as psychiatrist, mũndũ ũretwo ũndũ nĩoka ohetwo nĩ andũ ao rĩ ũkũmwĩra atĩa nĩguo mĩkoro yohorwo na inũke mũciĩ na ndagacoka rĩngĩ. Ũcio nĩ ũgĩ wa Mũgĩkũyũ. Na nĩ ũtũragwo ngandĩtwo nĩ Gĩkũyũ. Na some of the scattered information thĩinĩ wa centers cia ũũgĩ nĩ hakoragwo na handũ makutaga Mũgĩkũyũ. Ndĩrakwĩra this as an authority. Nĩ tondũ gwakwa nĩ gũkaga coka mũno rĩ. Mũingĩ mokaga tũgũre maburoti. Tondũ gwakwa nĩ gũkagwo nĩ coka kũnũngĩria mĩmba na nĩ andũ coka. Nĩ tũmaũndũ tũmwe ta tũtũ. Nĩ njũĩ nĩ harengagia David rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũno. Na gũkĩũra niĩ rũtingĩũrio nĩ Ngai. Tabara ya Mũgĩkũyũ nĩyo ĩrĩ igũrũ mũno. Tabara Mũgĩkũyũ nĩyo ĩrĩ igũrũ mũno. Na saizi arĩa marĩ India nĩ moĩ Mũgĩkũyũ no. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũteyũĩ. Atĩ Mũgĩkũyũ no akinye handũ athũkie bũrũri wa Kenya ũtuĩke ndũgũikarĩka na mũndũ nĩ Mũgĩkũyũ. No makũrũ rwa andũ mũno. Ngai nĩ akũmbĩte na muonero rĩ igũrũ mũno. History ya matoguo mimi nĩ mũno nĩ kũhũrĩ perfect. No mũhe gĩtĩo Africa nĩ mũngirimani ta Mũgĩkũyũ. No mũhũre Africa nĩ Mũngeretha ta Mũgĩkũyũ. Anya icigire Mũngeretha nĩ athũkia Mũgĩkũyũ mũno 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 mũno. Mũngirimani nĩ ahete Mũgĩkũyũ gĩtĩo mũno mũno mũno. Extreme zicikere iratia iraruta iratia. Mũngeretha nĩ kũmenya mũndũ ũyũ ndikamũhota. Na kasi nĩ gwati gũgwĩtwo Mũamerika. Kũrĩ maũndũ moĩ inyuĩ mũtoĩ. Tondũ we ndwaheirwo njĩra ndũrĩ respect waheirwo nĩ thoguo. Tondũ thoguo nĩ aingĩrire kanitha-inĩ. Akiuga mbia na mbũri ndigũcienda. Agĩkũ-destroy. Christianity nĩ spirit ya kũũni. Not good spare. Ũrĩkũrĩkia kũ-despair ona ũngĩtwo John kana Jacob kana Ibrahimu. You're finished. Mũndũ ahonokaga na spirit ya gũtoria. Mũndũ ahonokaga na abatithagio na amũkagĩra na abati kwamũkĩra na spirit ya gwĩtimuria. Jeremiah nĩwe Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa mwanya mũno. Na mũndũ nake aigua Kikuyu, yes.
no wonder nũngĩ wĩragwo ũguo nĩ tondũ nĩ moĩ kabara yanyu nĩ living na ithuĩ tugaga kabara itũ nĩ rĩ divine spark rĩrĩa athuri moragire inya mũgwanja-rĩ ona gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ akĩgwatire na ndũngĩmenya tondũ ndũĩ nĩ kabara ĩyo na ĩkoragwo ĩrĩ ya mũgwanja mwathiũrũrũkire rũthingo rwa Jeriko mũkĩrĩa ciana cia Isiraeli ithiũrũrũke rũthingo rwa Jeriko maita mũgwanja rũkĩmomoka ono ũmũthĩ rũtũraga rwĩkagwo research ĩkagwo nĩ rũthingo rũrũ rwagũire atĩ rwagũire atĩ na nĩ andũ magũtũka biũ na kabirũ acio-rĩ nĩ related na andũ marĩ Kenya na nĩ maha Captain Muga Ndimuma erwo arũi menyama maita mũgwanja na aringithanie Mũchinga na Pastori Rainayo gun and the pistol maita mũgwanja sound ĩgacreate impact which is related na nuclear energy no ijeruti ciani ikuka bara nĩ hinya mũno Kristo akigwa gwĩka ũguo nĩ gwĩkagwo kũu igũrũ maũndũ maya nĩ mwaragia no rĩu rĩ pastor nĩ akũmenya kagwa kinyahu no akaria kau haleluya he gĩcunjĩ nĩ tũrutei mũhothi tondũ nake ndakwenda kũmenya no ndoĩ no arauga nĩ ũĩ nĩ atĩ energy iria irĩ gũkũ thĩ no cio irĩ kũu igũrũ na energy icio-rĩ nĩcio ikotaga kabara Egyptian kabara ndĩmĩũĩ wega mũno ndĩmĩũĩ theoretically Jewish kabara ĩyo hatirĩ tondũ yadaptĩtwo na ya mũndũ wa Misiri Bantus in Egypt no ya mũndũ kũu ndĩmĩũĩ tondũ ĩyo nĩyo nyitithanĩtio nayo kono menyeke no ĩtũmĩke mũno nginya kũrĩa physics iraruta wĩra nĩyo ĩkoragwo it is something beyond physics but the problem is no kũheo no ũtarĩ na mũkoroko atĩ arĩke gũkundio ũyũ ndakũhanyũka atware kũrĩ NASA na heo milioni 200 no kũrikũrutwo na gĩkũũ kabara heo age kũhanyũka London andũ aitũ mahanyũkaga London arĩa angĩ mahanyũkaga New York kana Washington arĩa angĩ mathiaga Paris no andũ aitũ matithiaga Moscow tondũ athletes iria makoragwo mekĩrĩirwo nĩ mũndũ mwerũ ndũgaciratio makĩana no ũkonaga nĩ ũndũ wa ũkorwo ta rĩu nĩ mũrona nĩ ũrĩa kũrathiĩ bũrũri wa Britain kwĩna na thĩna nĩ kabara ĩtũmagĩrwo ũgakora nĩ kwahorera na nĩ moĩ maũndũ maya nĩkĩo aigua rũhiũ rũraitio rũgathiĩ mairo mũgwanja na ndanona Mũnjerimani akĩhea mohoro ũcio rũhiũ rwa mau rwaikagio mairo mũgwanja no akauga haha ti rũhiũ rũrathiĩ mairo mũgwanja harĩ ũndũ ũrathiĩ na mũgwanja tondũ nĩ maramenya ndari ya Mũgĩkũyũ energy ĩrĩa atũmagĩra nĩ energy ya mũgwanja ũguo Gĩkũyũ kabara ndĩngĩandĩkĩka tondũ nĩ ũkwandĩka nĩ kamĩthathi ĩkandĩka ũhoro wa ndari ya mũgwanja na nĩ njĩrĩtwo haha piaradio nĩ law of science ĩgatũmĩka-rĩ bũrũri wa Kenya ũngĩrutĩrwo na tũmũndũ tuga nĩ tũgũthiĩ kũnina bũrũri wa Kenya it is the duty ya athuri anyu 12 arĩa makoragwo Kĩrĩnyaga either they destroy you kana mwĩkĩrwo kĩagago tondũ ũguo andũ a Ngai nĩguo
uguo niguo andu a Ngai maturaga na ugai wao kana na Ngai wao. Tukambĩrĩria gũthiĩ mahoya twahĩtagwo nĩ biribi yaheo mũcara wa magoti marĩa marutagwo nĩ andũ a Kenya, na tũrathiĩ kũhoera bũrũri wa Kenya tũmũthigari tũmũndũ tũkarũgama mũtigũthiĩ kũhoya Ngai ũcio wanyu wa kĩrĩma. Mũtikicitongoneitio ũyarĩ nao na macokire kumirwo nĩ mathĩna ũtangĩmenya na ndingĩenda kwaria ndikahane ta ndĩramathekera. Mũndũ ũrĩa ũtũkũmũrutako ũragia na mũndũ ũkona itarĩte niĩ nĩ kwĩrwo ndeithio ndeithia harĩa ũkũhota. Niĩ nĩ kwĩrwo ndeithio nĩũmengagĩrĩria andũ Ngai mathiĩ mahoya gwakwa gũikarĩte ũũ. Ndakũhoya hoera, ndakũhoya ũhoere njerege maũndũ maya. Maũndũ kũrĩ handũ matathakagwo namo. Na njokere rĩngĩ njuge anatigata marambĩrĩria kwĩyũnga. Bũrũri wa Gĩkũyũ ndũthakagwo naguo. Na tondũ harĩ Gĩkũyũ kĩrĩ hau na gĩtiatarirwo nĩ maithe mao. Kana mũndũ akorwo nĩ atarirwo amĩthiĩ nĩ atare nĩ mũkingo wa mbeca. Mũno mũno mũtikae kũingĩria bũrũri wa Kenya, bũrũri ũrĩ na ciana citũ ikuĩ nĩ ũndũ wa mbeca cia kora. Nĩkĩo kabara itũ ndĩonanagio na ndĩkĩagwo na ĩtũraga ũguo tondũ nĩwe ĩkũraga bũrũri wa Kenya kuma thĩna-inĩ. Nĩ kabara no ũhike maitho ũmũthĩ twambĩrĩrie kũhoya na kwage gũkũhanĩka tondũ mahoya nĩ mbĩcĩke. Harĩ mangĩ makorwo marĩ igũrũ, harĩ mahoya mangĩ makorwo marĩ igũrũ rĩa mahoya. Rĩu mangĩtuĩka ambĩrĩria kuoneka na mahoya macio nĩmo mahoyagwo nĩ andũ arĩa magwetetwo thĩinĩ wa Bibilia. Icio ciarĩ kabara nĩ gũthiĩ ciathia igathomithio, na arĩa angĩ no maheo kabara nĩ Ngai, arĩa angĩ nao matuĩke inducted wĩgũ kaũndũ mũndũ wako. No ti atĩ mekagwo ũguo. Ko mũndũ no amenye atĩ nĩ akũhĩtũkĩra ihiga-inĩ, kaĩ kũrĩ bengi ĩngĩkorwo na bara Kenya. At one moment arĩ mũrango-inĩ wa bengi, next moment arĩ kũrĩa mbeca cigagwo, arĩ strong room, no mbeca nyingĩ aune akarehe mbiarĩ gwake. It is not allowed. Kabara ndũngĩandĩka na ndũngĩonia mũndũ atambĩte kũhĩtũkĩra marũngo mana. Otherwise nĩ akũdisorganize the society. Kristo nĩ athiaga akahutia mũndũ ũcio akahona. Ĩyo nĩ kabara. No nĩkĩ kĩratũma tũtirĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ na kabara icio nĩkĩũrige. Nĩ tondũ ũngĩmekĩra mũndũ hinya ta ũcio agũthiĩ amĩciuci kana exploit kana aũtũmĩre nĩ ũndũ wake. Na nĩkĩo nginya arĩa mekaga andũ magĩthiĩ kũbundithio ũũgĩ wa Egypt, mũndũ athomaga mĩaka 40 years, mathiaga magathoma 40 years. On the 41st year ũkaindatwo. Pythagoras na Plato na Socrates gũtirĩ wakinyirie over 20 years. Nĩ ũndũ wa mũcamo makĩũra. Magĩcoka Europe.
Huyu wakinyire 40 years. Makiuma mathire marĩ na tikiti mĩromo. No mũthĩ tũngĩintact. No mũthĩ tũngĩtwara tũmũhe Gĩkũyũ Kabara egwatĩre acoke akorwo arĩ na ithu. Gĩkũyũ Kabara ĩhana rĩu ĩhana tekinoronjĩ ĩno ĩrathiĩ ĩgekĩrwo robot. This artificial intelligence ũrĩa ĩrathiĩ ĩgekĩrwo robot. Robot ya kũrora ũguo ĩgacensa, ĩkaheana ũhoro waku, ĩkauga ũrĩ enemy na ndũrĩ enemy. Na tondũ nĩ artificial intelligence nĩ irerĩkana nĩ iracokerera andũ ikamahũra in the laboratory. Yakorwo ĩkĩrĩrwo programs cia security. Ĩgakinya handũ hakinya na gathĩna ĩgacensi ningĩ nĩ ĩratakwo. Yacoka kũhũra. The scientists arĩa marachi control. Kũrĩ handũ ũgĩũkinyaga. Ũguo ndagĩtarĩ haha Gĩkũyũ Kabara ndingĩandĩkwo no nyandĩke no naniĩ ngĩthomithio ĩyo rĩ kũrĩtwo maũndũ tũrĩa ũkwĩrwo ya Gĩkũyũ ndĩhutagio ya Mũgĩkũyũ ndũngĩbundithia mũndũ no ũkĩbundithio nĩ wambĩte kũrorwo mũno tondũ no ĩingĩre moko-inĩ ma andũ matarĩ na bata na rũrĩrĩ rwao icoke irehe thĩna. Kĩrekagwo ĩririkagwo in piecemeal. Ĩririkagwo in piecemeal no ndũngiuga ruti yayo nĩ kanini hau gagaikio gakoneka nĩ karuta wĩra gakaikio kangĩ gakaruta wĩra tũwĩra tũnini no harĩa kĩnyũngũ kĩa gũtitigagwo na gĩtigathio. No rĩrĩa rũrĩrĩ rwakorwo nĩ threatened harĩ kaũndũ gekagwo na gekagwo na mũgwanja. Tarĩu inya iria ciahurirwo nĩ abundi rĩrĩa Mũamerika mendaga kuoya thirikari marĩ na raida ciahurirwo inya mũgwanja. No besides inya mũgwanja harĩ tũmaũndũ tũngĩ tũkoragwo. Dr. Einstein yaheirwo gĩkĩ nĩ Ngai tondũ wake hatirĩ handũ arutire. Akĩhota gũthondeka formula ya energy from that energy na nĩyo ĩkoragwo mũrurumo-inĩ wa Kenya kĩrĩa kĩndũ kĩa riko kĩa gamba. Igĩthondeka na Amerika akĩhota gũthondeka not atomic bomb. Niĩ harĩ niĩ ndĩra-understand ũkũrati. Nĩngũhota kũ-understand nĩkĩĩ gĩatũma bomu ĩtwo ya hydrogen na ĩrĩa ĩngĩ nĩ atomic bomb ĩyo nĩ hydrogen bomb tondũ ikirĩ hanene mũno na mũgwanja ndari ya mũgwanja. Nĩkĩo rĩrĩa tũrathiĩ mahoya Kĩrĩnyaga tũthiaga Kĩrĩnyaga kũrĩ ũgĩ kũrĩ hinya ũkoragwo Kĩrĩnyaga na mahinya nĩ maingĩ mũno ona tũkauma thĩ ĩno tũtamoĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũkamamenya tondũ mahinya mangĩ macio nĩ Ngai ũmwe tũtikamamenya. Na rĩrĩa ũrĩ mahoya-inĩ ma Kĩrĩnyaga kĩrĩa kĩratũma tũthiũrũrũke maita tũthiũrũrũke kĩrĩma tũkĩrũgamaga maita mũgwanja nĩ ndari ya mũgwanja. Nĩ ndari ya mũgwanja nĩ reference harĩ ndari ya mũgwanja na rĩrĩa tũrathiũrũrũka kĩrĩma tũrathiĩ mĩciĩ no tũthiaga tũkĩoyaga ũngĩoyaga rĩngĩ transistor nako harĩa
phone signal. Not electrical. Ukuri hadu with you, how I know you, Hakayari. You could be a house. Todo current here anyway, it had to Arugama. It is getting Hokamiko kilometer cano. It is getting Irihana. When no Remenaniha Juanita. Signal. Siakuma. From the higher cosmos. Make Koro the positive energy. That is the way all the other than Yukuhika. Nikitukiurukaga tukicheza tobentinite kitikondo gose nyima irakoro haha hare meraiguka ukireke maruga mumugwaja wakoro muoya urichoka kumenya wakija kwako watikaniza nyukero kumitsegani hoya gore tobinya dimotari na mitoya marauga mitsegani hoya uko ni yakabayo na nikino hata ukonti Mount Kenya na Mount Kajati hata ina concept of time uwa dalikari ni direta kugatirire deko kabara digiadeko na dekadeko no tukora womero na custodian ayo ni athuri community ni the message Deri wadure mare koro kurafi ni tukuruta fikari no turehe ito nyene kuzio hara mari de mereka ito muene yo ne hidi muko yata yoke yehere yo chimuko irawa kwa na message ya tawe ogori de kai wagire kuira ndo jumanda ajimatigewe ko gonki na kiana ni kuire aduni marandira na aduni mora kanige ama message kiko kabara tipia dikika kiko kabara diheano ko hoyo kiko kabara nyare ali nimkuri aya makora bonayo na kiko kabara nyoe ati ya buru wa Kenya na nyoe ukiki civilization ya Africa na kiko kabara nyoe irakia western world so to know juri more if you want any quick Egyptian kabara is far west. Jewish kabara near north. Kabara ni tigarite nigiku kabara na niwe la ujuwasi nuni tukulia utwara tuwakai kama which ya dagitari kuguti nyao niwega ni anyita amenye gikihegwo mundu hetukire mitaratara ya gunuro na gikiheo atari mukunure iyo dugero atari mukunure na kiheo kutigia gweta mari netigia gwitogia tigia gwitogia kana gwetinguri nakio ona dugetinguri nakio no ni gya kugitira ciana na bururi ulioneka gohana kanyeje tu reke tukinya nguthu tukamitha thank you ni ngatho nyingi muno kuri Ngai nene ni uguo wona kahinda kau ga gutuhekirira thank you ithai Ngai thai